ndakoi dia mudikireria ritore kwa jitago David Bogwa na nimuthenya ngi tuguthie na mbere na Bible study ya gikuyu muthenya wa umuthi ndirakunyita ugeni twirute uhoro wa kuhonoka na rekei tuhoe twagucokeria ngatho mwathani ngai ithe witu wa iguru nundu wa wega waku turenda kwiruta uhoro wa kuhonoka niki hingura meciria maitu na utume roho waku mutheru nigetha tutaukirwo na turahoya uguo tukihoyagira mundu uria wothe ukuigua kayo gaka thiini wa ritwa ra Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen. Guthiĩ na mbere gukunyita ũgeni tugĩthiĩ na mbere na Bible study ya gĩkũyũ ũmũthĩ torĩa twaiga tũreruta ũhoro wa kũhonoka na tũkwĩyũria kĩũria twĩyũrie kũhonoka nĩ kĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ maneyũria kana nĩ kũrĩ kĩũria kĩu kĩanorio mbere ĩyo na gĩgacokio na nĩ thĩinĩ wa maandĩko kwenda twambĩrĩre thĩinĩ wa Atũmwo 16 mũhari wa 30. Haha nĩ harĩa Paulo na Sila marĩ kũrĩa Filipi magĩikio njera na ũtukũ makĩhoya mũno na makĩina mĩrango ĩkĩhingũka. Mũnene wa njera nĩguo okire akĩmoria kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa Atũmwo 16 mũhari wa 30. Agĩcoka akĩmoimia nja akĩmoria atĩrĩ, athuri aya ndĩkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo honoke? Mamũcokeirie anja hũthũ ĩmwe makĩmwĩra, ĩtĩkia Mwathani Jesu. Toguo wiki nĩ tũthomaga thĩinĩ wa Mathayo 19 tũkaigua hĩndĩ ĩmwe Jesu nĩ aragia na arutwo ake na akĩmera ũhoro wa atĩ nĩ ũhũthũ ngamĩra kũhungũra karima-inĩ ga cindano gũkĩra gĩtonga gũtonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Na rĩrĩa arutwo ake maiguire ũhoro ũcio makĩgega mũno makĩũrania thĩinĩ wa Mathayo 19 mũhari wa 45. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, nũũ ũngĩhota kũhonoka? Jesu nĩ amacokeirie akĩmera atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmarora akĩmera, ũndũ ũcio ndũngĩhoteka nĩ andũ, no maũndũ mothe mahotekaga nĩ Ngai. Koguo ũhoro wa kũhonoka ti ũhoro wa mũndũ, ti ũhoro wa wĩra wa mũndũ, nĩ ũndũ ũngĩhoteka tu nĩ Ngai. Tũthiĩ na mbere kwĩyũria, kũhonoka nĩ kĩĩ? Na rĩu twĩyũria atĩrĩrĩ, kũhonokio nĩ kũrĩ makinya? Kana kũhonokio nĩ ũndũ wa mũthenya ũmwe na ndagĩka oro ĩmwe? Ũngĩthoma thĩinĩ wa Korinitho wa mbere ĩmwe mũhari wa 30, nĩ tuonaga kũhonoka nĩ kũrĩ makinya. No rĩrĩ, nĩ tondũ wake inyuĩ mũtuĩkĩte a gũikara thĩinĩ wa Kristo Jesu, o we watuĩkire ũũgĩ witũ umĩte kũrĩ Ngai, na ũthingu witũ, na gũtherio, o na gũkũũrwo. Twaigua maũndũ matatũ: ũthingu, gũtherio, na gũkũũrwo. Mau nĩmo makinya matatũ ma kũhonoka. Ikinya rĩa mbere nĩ ũthingu. Ũthingu nĩ gũtarĩrwo ndũrĩ na mehia. Na gũtarĩrwo ndũrĩ na mehia nĩ kuoherwo mehia. Ũguo ikinya rĩa mbere nĩ ũthingu, na rĩrĩo gũtarĩrwo ndũrĩ na mehia, kuoherwo mehia. Ikinya rĩa kerĩ nĩ gũtherio. Gũtherio na ũndũ ũmwe na kwamũrwo, naguo ũguo nĩ kuuga nĩ kũrutwo koboinĩ wa gũtungatagĩra mehia. Ũguo ikinya rĩa kerĩ nĩ kũrutwo ũkoboinĩ wa gũtungatagĩra mehia, na nĩkuo gũtherio na nokuo kwamũrwo. Tũthiĩ ikinya rĩa gatatũ. Ikinya rĩa gatatũ narĩo nĩ gũkũũrwo. Na gũkũũrwo nĩ kũrutwo kũrĩa ũtũũraga, kana kũrĩa ũtũũrĩte wanatũũra ũgatwarwo kũndũ kũngĩ. Kũu nĩkuo gũkũũrwo, na nĩkuo twĩtaga kũheo riri. Nĩ kũruta mũndũ kũrĩa atũire, kũu nĩ kũheo riri. Na nĩtũgũtaarĩria maũndũ macio matatũ ũmwe kwa ũmwe. Twathoma thĩinĩ wa Korinitho wa mbere ĩmwe mũhari wa 30, twathoma atĩ haroiga, na ũthingu witũ, na gũtherio, o na gũkũũrwo. Na mau nĩ makinya matatũ ma kũhonoka.
kana kuhonokio. Ikinyari ya bere, tugitariria. Gutuo muthingu. Nire ikinyari ya bere. Na no domwe na kuoherwo. Uhoro wa gutuo muthingu gutiri mundu ungihota gwitua muthingu. Mundu ni gutuo atuagwo muthingu ni Ngai. Thoma thiini wa Ayubu. Mirogere na ithano muharu wa inya. Hatwiraga atiriri. Mundu angikihota atia gutuika muthingu hari Murungu. Uria muciare ni mundu mukari angituika mutheru na njira iriku. Gutiri mundu ungihota gutuika mutheru mbere ya Ngai. Ona ungiathikira mathani mothe maria mandike watho-ini, ndungituika muthingu mbere ya Ngai. Na ciugo icio nocio turathoma thiini wa Roma 3:28, iria haria haroiga atiriri. Amu uria tuonaga hari uhoro ucio ni ati mundu atuagwo muthingu ni undu wa gwitikia, ti undu wa uria ekaga maundu maria mathane watho-ini. Gutuo muthingu ni kiheo ni undu uheanagwo ni Ngai oro uguo tuhu. Na gutuo muthingu ni ati Ngai agatiga gugutarira mehia maku. Uguo ni kuga ni kuoherwo. Johana wa mbere 1 muhari wa 9 hakiaria uhoro ucio haroiga atia. Twakiumbura mehia maitu, we ni mwihokeku ona ni muthingu agatuohera mehia maitu na agatutheria tugathirwo ni maundu maria mothe matari ma uthingu. Kuoherwo ni kwehererio maundu mothe matari ma uthingu. Isaia 55 muhari wa 7 nayo ikoiga atia. Mundu uria mwaganu ni atigane na mithiire iyo yake, nake mundu uria utari muthingu ni atige kurumirira meciria macio make. Ni acokerere Jehova, nake ni akumuiguira tha. Ni acokerere Ngai witu, ni undu ni akiragiriria wohaneri. Turekererie ikinya riu ria mbere na mathaa 26 muhari wa 28 tuone ati nikiri kaniro Ngai arikaniire na andu ya kumohera mehia mao oguo tuhu. Nigukorwo ino niyo thakame yakwa ya kirikaniro iria iteirwo andu aingi ya gutuma mehia mohanirwo. Ucio ni Jesu akiaria. Uguo turerwo atiriri ati Jesu ni aitire thakame na Ngai agithondeka kirikaniro na thakame ya Jesu ati ni arituohagira mehia maitu. Koguo ri kuoherwo mehia ti ciiko iria ugwika, no ni woimbura mehia maku o rimwe Ngai agakuohera mehia. Wathii kwi Ngai kumbura mehia maku, Ngai ndakuragia kiuria. Ngai ndagwitagia muhera kana ndagwitagia kindu ona ki. O hindi iyo wahoya ukoherwo o hindi iyo. Uguo riu nirio ikinya ria mbere. Gutuo muthingu ni kuoherwo na nirio ikinya ria mbere ria kuhonoka. Ni kuri ikinya ria keri na nirio twathoma ni gutherio. Na gutherio unyite na undu umwe na kwamurwo. Ugiciria mundu arikia kuoherwo mehia ri ni athiaga na mbere kugerio. Mundu arikia kuoherwo mehia ri ni eriragiria. Mundu arikia kuoherwo mehia ri akorwo ni aranyuaga indo cia guthukia mwiri wake ri ni anyotaga. Ni njui ni we aja ni ati ni ii. No Ngai endaga mundu atuike muhotani. Na nigetha mundu atuike muhotani ri no muhaka akinye ikinya ria keri ria gutherio. Amu undu uria mundu atoretio niguo ni atuikaga ngombo ya undu ucio umutoretie. Ndathoma thiini wa Petro 2:19. Amu undu uria mundu atoretio niguo ni atuikaga ngombo ya undu ucio umutoretie. Na tondu Ngai ni guturuta aturutaga ukombo-ini-ri agatuhonokia tume mehia-ini-ri
ni hakiri na litari ya gukinya ikinyarire rya keri rya kwamuruo kana rya gutherio nigo tuthambia o guthambia kuria gutumaga mundu aciarwo ringi na eruhio na roho mutheru undu uyu kagerekanio na guciarwo ri undu uyu ukagerekanio na kweruhio na guthambio na undu uyu wikagwo ni roho mutheru Tito ithatu mharu wa ithano ni oyo igo uguo ni gututhambia o guthambia kuria gutumaga o guthambio kuria gutumaga mundu aciarwo ringi na eruhio na roho mutheru uguo ikinya riri ria keri ria kwamurwo ni wira urutagwo thiini wa mundu ni roho mutheru Yesu ni arutanire uhoro hihi ni arutanire na tuonaga akiariria Nikodemu hindi ya Nikodemu okirie kuri we akimuria mundu angika atia nigetha akagairwo thamaki wa matuini kana thamaki wa iguru Yesu ni amucokeirie na tukwambiriria guthoma Johana 3 muhari wa 5 nake Yesu agicokia atiri ndakwira oma ma mundu aga guciarwo ni mai ona roho ndangihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai Yesu acokirie akiuga makinya meri ikinya ria mbere ni guciarwo ni mai ikinya ria keri guciarwo ni roho uguo no muhaka wambe uciarwo ni mai na uciarwo ni roho uciarwo ni mai ri niki uciarwo ni mai ni kubatithio na kubatithio ni mbica ya kuonania ni woherwo mehia maku tathoma thiini wa Atumwo 2 muhari wa 38 tutanathii na mbere haroiga atiriri nake Petero akimera atiri mwirirei mucoke mubatithio o mundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niguo muoherwo mehia manyu na ni mukuheo kiheo kia roho mutheru uguo ikinya ria mbere ni kubatithio kou ni kuoherwo mehia na gucoka kuheo roho mutheru uguo Jesu no uguo ataririe tareke tuigue na mbere agituigue agithii na mbere gutaririria Nikodemu thiini wa Johana 3 muhari wa 8 tiga kugega ni undu ndakwira no muciarwo ringi ruhuho ruhurutanaga o kuria rukwenda nawe ukaigua rukigamba no ndui kuria rumaga kana kuria ruthiaga na noguo uhoro wa mundu o wothe uciaritwo ni roho uguo ri riria roho oka thiini waku akiruta wira wa gugutheria no kuona andu marionaga mundu ni arekaga ou riu ndareka mundu ni arari na nyota na riu nyota ni wathirire tondu ni wira wa roho ni roho mutheru uraruta wira thiini wake mutingimuona mutiramuona murona o ciiko murona o akigaruruka agithii na mbere gukura o ikinya gwa ikinya akorwo ni arekaga ou agatiga gucoka gwika akorwo ni aragucagiririo ni meririria ma mutheba muna agathii meririria macio magathii mathirite ni tondu ni roho uramurutira wira wathoma thiini wa Petero wa mbere 2 muhari wa 2 na mutuike o tukenge mwiriragirie iria riria ria kiroho o riria ritheru nigetha mukurakuragio nirio mugakihonokio riria mundu arikia kuoherwo mehia na uririkane kubatithio ni mbica ya kuonania undu uria wikikite ati ni ukuite mundu uria mukuru ni akua na ni waciarwo ringi hindi iyo riu nirio ha Petero aroiga na mutuike o tukenge wona waciarwo ringi wona warikia kuoherwo mehia riu uhanaga kenge tondu nduri na mehia mehia maku mothe ni matherio riu kiria ikinya riria rirumagirira ni kwiririria iria ria kiroho nigetha ukure kana nigetha mundu akure kajokere Petero wa mbere Petero wa mbere 2 muhari wa 2 na mutuike o tukenge mwiriragirie iria riria ria kiroho o riria ritheru nigetha mukurakuragio nirio mugakihonokio Petero wa keri 3 muhari wa 18 na ho hakoiga ende kurakurai mugitugagwo ni wega wa mwathani witu
na muhonokia Jesu Kristo ona mukiongagirirwo kumenyana nake. Kwaguo mundu hindi iria arikia kuoherwo mehia akaheo roho mutheru riu athiaga na mbere agikura kuraga na wira ucio ukoragwo wi wira wa roho mutheru. Jireria kana jire imwe iria roho ahuthagira gutuma mundu akure kana gutheria mundu ni uhoro uria mwandike maandiko-ini. Tathikiriria thiini wa Timotheo wa keri 3:10-16 haratwira atia: uhoro o wothe wandikitwo maandiko-ini ni wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki na wina kiguni uhoro-ini wa kurutana na wa kumenyithia andu uru wao na wa kumakania na wa kumamenyeria miturire iria iringaine na uthingu. Uguo kigo kiu, kigo kia maandiko, gikoragwo kiumanite na roho mutheru na Ngai ni akihuthagira kana roho mutheru ni akihuthagira nigetha akumenyerie maundu ma uthingu, nigetha ukure kiroho, ugathii ugikuragio, ugathii ugitheragio, ugathii ugitheragio. Njira iria ingi ya gutherio ni kurora Kristo, ati urorete o Kristo na warora Kristo agakugarura. Thiini wa Korintho wa keri 3:18 na uhatwiraga atia: Korintho wa keri 3:18 ni nguthoma: na ithuĩ ithuothe tũrĩ na mothiũ matahumbĩirwo, nĩ kwenenia twenenagia ũtheri wa riri wa Mwathani ta icicio, tũgakĩgarũragwo ũrĩa tũhana, o nginya tũkaya kũgĩa na mũhianĩre o ta wake, tũkiumaga harĩ riri ũmwe tũgagĩkinyĩra ũrĩa ũngĩ. Naguo ũhoro ũcio wĩkithagio nĩ Mwathani o we Roho. Wona warora Kristo, ũgathiĩ na mbere ũgĩkũraga, ũgathiĩ na mbere ũkiumaga riri ũmwe ũgathiĩ riri ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩ kuga ũgathiĩ na mbere gũtherio, ũgathiĩ na mbere gũkũra kĩroho, na wĩra ũcio ũkoragwo ũkĩrutwo nĩ Roho Mũtheru, na rĩu nĩrĩo ikinya rĩa kerĩ rĩa kũhonoka. Mũndũ hihi nĩ akinyaga handũ agatiga gũtherio, agakũra, agatuĩka mũndũ mũgima ũtatindaga akĩbatara nĩ kũrĩa irio cia kĩroho, kana ũtatigaga agatiga kwamũrwo kana agatiga gũtherio. Aja, nĩ atĩ nĩ aca. Mũndũ wothe wĩ muoyo, mũndũ wothe wĩna wĩtĩkio, atũraga atheragio, atũraga amũragwo, atũraga akũraga kĩroho matukũ mothe make ma muoyo wa wĩtĩkio wake. Gũtirĩ hĩndĩ atigaga gũkũrio, gũtirĩ hĩndĩ atigaga gũtherio. Muoroto ũkoragwo wĩ kũhanana na Kristo, na nginya hĩndĩ ĩrĩa matukũ ma mũndũ magathira, atũraga akũragio, atũraga atheragio nĩ Roho. Reke tuone ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gatatũ. Ikinya rĩa gatatũ rĩa kũhonoka nĩ gũkũrwo. Gũkũrwo no ũndũ ũmwe na kũheo riri kana kũhumbwo riri. Na ũndũ ũcio ndwĩkĩkĩte nĩ gwĩkĩka ũgekĩka. Mathayo 24:13 hatwĩraga atĩa: na ũrĩa ũgakirĩrĩria nginya o ithirĩro, ũcio nĩ akahonokio. Jokere: na ũrĩa ũgakirĩrĩria nginya o ithirĩro, ũcio nĩ akahonokio. Nĩ Mathayo 24:13. Ũguo nĩ kuga nĩ ikinya rĩa gatatũ rĩa kũheo riri. Hau hararia ũhoro wa ikinya rĩa gatatũ rĩa kũhonokio, na nĩrĩo kũheo riri. Nĩkĩo haroiga ũcio nĩ akahonokio. Ũgĩthoma ibuku rĩa Ahibirania 9:28, tathikĩrĩria: o ũguo no taguo Kristo nake, tondũ nĩarĩkĩtie kũrutwo arĩ wa igongona ihinda rĩmwe, nĩgetha
akue mehia ma ado aige ni agacoka kuoneka ihinda rĩa kerĩ gũtarĩ na mehia nĩguo akahonokie ado arĩa mamwetagĩrĩra. Ũguo-rĩ, Jesu Kristo nĩgũka agoka kũhonokia ado arĩa mamwetagĩrĩra. Na nĩgetha ndũkae gũtukanĩrwo-rĩ, kũhonokio nĩkĩo tũrathoma tũkona kũhonokio kana kũhonoka nĩ makinya matatũ. Kuoherwo mehia, kũheo hinya nĩgetha mehia matigagũthamakĩre, na rĩo ikinya rĩa gatatũ nĩ gũkũrwo. Na nĩrĩo Isaia arĩtie ũhoro warĩo ikinya rĩu rĩa gatatũ thĩinĩ wa Isaia 45 mũhari wa 9. Thikĩrĩria. Mũthenya ũcio nĩ gũkeranwo ũũ, atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Ngai witũ, na nĩwe twetereire atũhonokie. Ũyũ nĩwe Jehova, na nĩwe twetereire nĩgetha tũkene na tũcanjamũke nĩ ũndũ wa kũhonokania gwake. Ihinda rĩu tirĩ kinyi. Riri, tũtihetwo riri tondũ tũtikinyĩte. Tũtihetwo riri wa kũhanana na Jesu. Tũtihetwo muoyo wa tene na tene. Na nĩrĩo ikinya rĩa gatatũ rĩa kũhonoka. Thoma thĩinĩ wa Johana wa mbere 3 mũhari wa 2. Johana wa mbere 3 mũhari wa 2. Riri ũcio rĩ, tũkaheo rĩ. Ikinya rĩu rĩa gatatũ rĩ, tũgakinyithio rĩ. Endwa akwa, rĩu tũrĩ ciana cia Ngai na gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa tũgaikara thutha. Nĩtũĩ atĩ o rĩrĩa we akonithanio, tũkahanana nake, nĩgũkorwo tũkamuona o ũrĩa atariĩ. Kũheo riri nĩ kũhanana na Jesu. No ũcio nĩ ũndũ ũgoka na ũgekĩka hĩndĩ ĩrĩa Jesu agacoka. Ta thikĩrĩria thĩinĩ wa Korintho wa mbere 15 mũhari wa 51, ũigue ũndũ ũcio ũgekĩka rĩ. Korintho wa mbere 15 mũhari wa 31, nĩho ndĩrathoma rĩu. Atĩrĩrĩ, nĩngũmwĩra ũndũ ũtũire hitho-inĩ atĩrĩ, tũtigakoma ithuothe, no nĩ kũgarũrwo tũkagarũrwo ithuothe ũrĩa tũhana. O kahinda kanini, o ta karĩa riitho rĩbucagia, na nĩ rĩrĩa karumbeta kahingo ya kũrigĩrĩria gakagamba. Nĩ ũndũ karumbeta nĩ gakagamba, nao andũ arĩa akuũ mariũkio matarĩ agũcoka kũbutha, na ithuĩ tũgarũrwo ũrĩa tũhana. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu agacoka, nĩguo tũgakinyithio ikinya rĩa mũico rĩa kũhonokio, na nĩrĩo kũheo riri. Tathikĩrĩria ciugo ici, ciandĩkĩtwo nĩ Paulo, thĩinĩ wa Roma 13 mũhari wa 11, ũnjĩre atĩrĩrĩ, araria ũhoro wa kũhonokio ikinya rĩrĩkũ? Roma 13 mũhari wa 11. Na mũnyite ũhoro ũcio nĩ kũmenya ũrĩa hĩndĩ ĩno tũrĩ ĩtariĩ. Atĩ rĩu thaa nĩ nginyu, mũgurumũke toro, nĩgũkorwo rĩu ũhoro witũ wa kũhonokio ũrĩ hakuhĩ kũrĩ rĩrĩa twambĩrĩirie gwĩtĩkia. Ũhoro witũ wa kũhonokio ũrĩ hakuhĩ kũrĩ rĩrĩa twambĩrĩirie gwĩtĩkia. Hau Paulo akĩandĩka Roma 13 mũhari wa 11, araria ũhoro wa ikinya rĩa gatatũ rĩa kũhonokio, na nĩrĩo kũheo riri. Roma 10 mũhari wa 9, naho haroiga atĩa? Tondũ ũngiumbũra na kanua gaku atĩ Jesu nĩwe Mwathani, ona gwĩtĩkia wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ Ngai nĩ amũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ, no ũhonoke. Wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ Ngai nĩ ariũkirie Jesu Kristo oime kũrĩ arĩa akuũ, ũguo wĩtĩkĩre igongona rĩa Jesu Kristo atĩ nĩ atũkuĩrĩire mehia, no ũhonoke. Rĩu nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kuoherwo mehia. Wathoma Mariko 16 mũhari wa 16, ũrĩa wagwĩtĩkia na abatithio nĩ akahonoka. Ũrĩa wagwĩtĩkia na abatithio nĩ akahonoka. Rĩu nĩ ikinya rĩa kerĩ. Wona wetĩkia na wabatithio,
kou ni kuo kuo herwa mehia. Ikinya rĩrĩa rĩngĩ rĩrũmagĩrĩra mũndũ ohe thutha wa kuoherwo mehia nĩ gũtherio. Koguo Mariko 16 mũhari wa 16 hararia ũhoro wa ikinya rĩa kerĩ, ũhoro wa gũtherio. Na ona kuo no kũretwo kũhonoka. Mariko 10 mũhari wa 13 nĩ ũndũ nĩ handĩke atĩrĩ, mũndũ o wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Mwathani nĩ akahonoka. Hau hararia ũhoro wa ikinya rĩa mbere. Na ndũhĩtĩtie ũngiuga hararia ũhoro wa kuoherwo mehia, na ndũhĩtĩtie ũngiuga hararia ũhoro wa ikinya rĩa kerĩ rĩa gũtherio, na ndũhĩtĩtie ũkiuga hararia ũhoro wa ikinya rĩa gatatũ rĩa kũheo riri. Maandĩko nĩ wega mũno gũtaũkĩrwo wega, ũmenye atĩ ũhoro wa kũhonoka nĩ ũrĩ makinya. Nĩ makinya matatũ. Gũtuo mũthingu nĩkuo kuoherwo mehia. Na nĩtwathoma nĩtwaigua atĩ mũndũ arĩkia kuoherwo mehia, kana mũndũ ahoya Ngai oherwo mehia, ohagĩrwo o rĩo, o hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ kĩrĩkanĩro Ngai ekĩrĩte na hamwe ekĩranĩire na andũ atĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu nĩ arĩmohagĩra mehia mao. Na rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere rĩa kũhonoka. Ikinya rĩa kerĩ nĩ gũtherio, na nokuo kwamũrwo. Kũu nĩ kweheranio na hinya wa mehia, nĩguo mehia magatiga gũgũthamakagĩra. Na ũndũ ũcio ũthiaga na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Mũtũrĩre waku wa wĩtĩkio ũtũraga, mũndũ athiaga na mbere agĩtheragio hingo ciothe. Gũtirĩ hĩndĩ akinyaga mũthia wa gũtherio. Ikinya rĩa gatatũ narĩo nĩ gũkũrwo. Kũu nĩ kũhumbwo riri. Nĩkĩo kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũkoragwo nakĩo gĩa kũhonokio, kĩa Jesu kũguũranĩrio nĩgetha atũhe riri, atũhonokie kuma thĩno ya mehia. Na rĩu nĩrĩo ikinya rĩa gatatũ. Ũguo rĩ, ndarĩrĩe njuge atĩrĩrĩ, makinya maya matatũ, gũtuo mũthingu, gũtherio na gũkũrwo, hatirĩ ũndũ ũtetagwo kũhonoka. No nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya, hĩndĩ ĩrĩa ũraria ũhoro wa kũhonoka, ũraria ũhoro wa kũhonoka kwa ikinya rĩa mbere, tondũ no uge wĩ mũhonoku, na nĩma wĩ mũhonoku, ũkoherwo mehia. Ũraria ũhoro wa kũhonoka kuoherwo mehia, kana ũraria ũhoro wa kũhonoka kũheo hinya wa mehia matiga gũgũcoka gũgũthamakĩra, kana ũraria ũhoro wa gũkũrwo mũthenya wa kũrigĩrĩria. Maũndũ macio mothe hatirĩ ũtetagwo kũhonoka. No nĩ wega mũndũ aikare oĩ atĩ kũhonoka nĩ makinya matatũ. Kuoherwo mehia nĩkuo gũtuo mũthingu, gũtherio nĩkuo kũheo hinya wa kũgiria mehia magũthamakagĩre, na ikinya rĩu rĩa kerĩ rĩrutagwo nĩ Roho Mũtheru, na rĩo ikinya rĩa gatatũ nĩ kũhumbwo riri kũrĩa tũtũraga twetagĩrĩra. Nĩ wega mũno nĩ gũthikĩrĩria. No nĩ ingĩenda ũnyite kiugo kĩmwe thĩinĩ wa Filipi 1 mũhari wa 6 kĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ, na ngakĩmenya ũndũ ũyũ na ma atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo. Rĩrĩa Jesu Kristo agacoka, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ akaũrĩkia. Na nĩwe Ngai, nĩwe Roho, nĩwe Jesu Kristo. Nĩ wega mũno nĩ gũthikĩrĩria. Rekei tũhoe. Twĩna ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ciugo icio twathoma. Tũrahoya kiugo kĩrĩa kĩega gĩkũre thĩinĩ wa ngoro ciitũ. Tũrahoera mũthikĩrĩria ũrĩa wothe ũraigua kayũ gaka, tũteithie gũtaũkĩrwo ũhoro wa kũhonoka. Tũteithie gũtaũkĩrwo kũmenya atĩ kũhonoka nĩ makinya matatũ: kuoherwo mehia nĩ Jesu Kristo, gũtherio nĩ Roho, na gweterera kũrĩa twetagĩrĩra kwa Jesu kũguũranĩrio nĩgetha atũhe riri. Thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio twathoma na twahoya, tũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria, nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria. Mwathani akũrathime.